My friend, my son, Mama Superior is standing in front of you. Aje tala Mama Superior. And on behalf of Kamemeka, you come again. Ejwe mure ya dikereria aito kuma kodogo tiganite. But on behalf of Kamemeka, you come again, Archbishop. And thank you for standing there. Dagekashi akwa igere. I came to Kameme, miaka mirongo iri ne na nuthu mihituku. Actually, the oldest. Na ngĩambĩrĩria kũhoyaga kũu Ngai akarehe andũ a kũhoya. And as we continued over the years, hĩndĩ ĩmwe Bishop, rĩrĩa mwanake ũyũ, to me, nĩ mwanake wakwa, and I love him so much. Na nĩ ũyũ ũguo, twanarũa, na ũgatũtigithũkania mbara. No twarũaga nĩ ũndũ nĩ ndonaga kĩrĩa kĩrahanĩka ũmũthĩ. And so we cannot fight anymore. Over the years, this great gentleman, akĩambĩrĩria kũiguĩka thĩinĩ wake harĩ na kaũndũ. I salute Archbishop wa ng'ombe nĩ ũguoiga, because we saw it. Arĩa tũreroragĩra his interview, that is trending and trending with millions, akĩinterview nĩ wa kĩrumba, nĩ mũmĩonete. He talked about niĩ ngĩmwetha na ngĩmwarĩria acoke kanitha. Akamena 18 years ago in all humility, our deputy president, twambĩrĩirie huduma ya prayers beyond boundaries ministries twĩna mũndũrũme ũyũ. This young, handsome gentleman. And I know you are. Mama Asin, you know the story. And Archbishop twambĩrĩria ndarũthagĩria ngĩenda tũhunjagie nake. And we preached together. No tũkĩremanwo tondũ ndanjiguaga. And the reason why atanjiguaga, it is because you cannot have two heads. Mũndũ ndangĩgĩa ciongo igĩrĩ. We realized he had a vision. And I also had a vision different from his. Na vision igĩrĩ itikaranagia, nĩ ibataraga maguta ma Ngai itigithũkanio, no igathiĩ na mbere hamwe. If you stood by me, my son, and I'm proud, Kameme FM proud of you, we wouldn't have all this. Ndirĩ ndeciria no kũgĩa ikũmbĩ kanitha, andũ mokage kũrĩa na kũnyua. If you stood with me, ahunjia arĩa marĩ thĩinĩ wakwa, we wouldn't have come this far. Your Excellency, mĩaka ikũmi mĩhĩtũku after the post-election violence, ngĩgĩa ciana nyingĩ mũno. When they are saying aroraga ciana 80, they are beyond 80. He brought all his friends to me, na akĩndehere one ndagĩtarĩ, Kamau wa Ndutu, and his, oh, he's here. Thank you so much, sir. Archbishop, makĩũngania arata ao, damn, you remember all this, and so many others who are here with us today in all humility. Magĩũka kũrora ciana ndĩrarĩ nacio 150. Akĩoya ciana cigana ũna acigũragĩre nguo arĩhage thukuru na ndangĩnjĩra. I am here to say, I am proud of you, my son. I am happy of you. Your Excellency and our Archbishop, 5 years ago, nĩnjĩkaga program. I was doing the kwĩgagũra kĩroho Kameme. Waking up at 4:30 in the morning to do kwĩgagũra kĩroho. Na rũcinĩ rwa tene, my Archbishop, gũtikoragwo wa gũkũhe cai kana maĩ. But in all humility, and I worship God for this. Mũthenya ũmwe hoete njioire maithori 5 years ago, mũrango wa studio ũkĩhingũrwo. And I saw my handsome young man okĩte na gĩkombe gĩa kahũa. And I asked him, nĩkĩ weka? Ndaigua tu nĩ ũndũ wa gũkwenda. Ngũgirie maithori nĩ ũrĩa watũhoera. Ndakũrehere gĩkombe gĩa kahũa. And he gave me the cup, actually. I still have the beautiful cup. Na kuma hĩndĩ ĩyo, my Archbishop, your Excellency, he started bringing me coffee. Every, you thought I forgot? Kahũa oro mũthenya. One day, andehere kahũa roho wa Ngai akĩnjĩra, mwĩrĩ arie. We usually don't share the platform. Nini ndireka platform, nini ndireka program ndĩmũhe. But the Holy Spirit said, give him. Ngĩmwĩra ũka warie kaũndũ kaingĩ. Rĩu ngũmera atĩ ana no ndĩmakenirie, ndamwĩra ona kũmakenia, thĩinĩ wa kũmakenia harĩ kiugo. The handsome young man that I love and cherish. Kameme, mbegũ itũ ya Kameme, mbegũ itũ ya Kameme, and I worship God for this. Anyita microphone studio, akĩhoera, akĩaria maũndũ maritũ. Andũ makĩambia kũnjĩra, mwĩtage, mwĩtage maita maingĩ. And I told him, tiga ũhĩtagĩria. Akĩnjĩra ũndũ itakariganĩrwo. Ndingĩhĩtĩria ũrĩa ũhana, ũrĩa nyendaga gũgatuĩka. Do you remember? Because I desire to be like you. Look at it. You glide on my shoulders. You are becoming greater than I am. Why? Because a mother, nyina wa ciana, Reverend Ben, my bishop, mami witũ ndaragia gĩthũngũ ta gĩakwa, mami ndehumbaga taniĩ, mami ndathiĩte kũrĩa thiĩte. So a mother will come down as you ride on my shoulders. Wambĩrĩria kũhoya,
maundu magicenjia the prayers the encouragement andu makirira kameme ngikwira Reverend Ben no ukahunjia ni ukwambia kanitha it came to pass ngikwira no uguthi uthiite ugiuka ukita ihenya ngikwira nie thiaga kahora no na ndathiä kahora to anointed for God on behalf of Kameme FM. Our listeners all over, the leadership of Kameme FM, I am standing here as servant of the Most High. Kuga nitukwendete, niutukenetia. Go, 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 son. The hand of God upon you.